Ũteti hamwe na ũthutũkania wa ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa Covid-19 nĩcio ikoretwo igũmĩire mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri marĩa matongu na marĩa kambuni ciao ciathondekire njanjo ici cia Covid-19 makĩamba kũhe mũingĩ wa mabũrũri mao njanjo icio hamwe na kwĩigĩra rĩrĩ mabũrũri marĩa mathĩni makĩria ma gĩtarũ kĩa Afrika magĩtigwo marĩ njara rũhĩ. Nĩkĩo Baba Mũtheru Francis ndũmĩrĩri-inĩ yake ya Easter orĩtie mabũrũri ma thĩ manyitanĩre kũhũrana na mũrimũ wa Covid-19 na maririkane arĩa ahinyĩrĩrĩku, akiuga njanjo ĩrĩ na kĩguni mbara-inĩ ĩno ya Covid-19 na kũũria mabũrũri marĩa matongu metĩkĩre gũteithia marĩa mathĩni na njanjo ĩyo. Tutti, soprattutto le persone più fragili, hanno bisogno di assistenza e hanno diritto di avere accesso alle cure necessarie. Ciò è ancora più evidente in questo tempo in cui tutti siamo chiamati a combattere la pandemia e i vaccini costituiscono uno strumento essenziale per questa lotta. Nello spirito di un internazionalismo dei vaccini, esorto pertanto l'intera comunità internazionale a un impegno condiviso per superare i ritardi nella loro distribuzione e favorirne la condivisione, specialmente con i paesi più poveri. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO thikũ 3 hetũku onaruo nĩ rwĩrĩga gũtetia ũteti na mĩhĩnga ĩrĩa ĩtonyetio harĩ ũtambia wa njanjo ĩno ya Covid-19, rũkiuga ngucanio ici nĩcio itũmĩte andũ megucie kwamũkĩra njanjo ĩyo gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, kuona harĩ andũ mirioni 900 a gĩtarũ kĩu no andũ mirioni 90 tu mamũkĩrĩte njanjo ĩyo itĩna rĩa mbere rĩrĩ mũrimũ wa Covid-19 ũrathiĩ na mbere gwakĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩu. Gũkũ Afrika no njanjo mirioni 12 harĩ mirioni 40 iria ciatanyĩtwo gũka gũkinyĩria mweri-inĩ wa kerĩ ciũkĩte. So you can see the gap that is there. And our appeal, not just to India, but to other countries, is that we reduce vaccine nationalism so that there is fair and transparent distribution of vaccines. Kenya ona yakorwo nĩ yamũkĩrĩte njanjo mirioni 1 ta ũrĩa yatanyĩte itĩna-inĩ rĩa mbere, ndĩrĩ na ũma atĩ nĩ kwamũkĩra njanjo cia itĩna rĩa kerĩ mirioni 9 ta ũrĩa kwabangĩtwo, kuona bũrũri wa India kũrĩa njanjo icio cia itĩna rĩa mbere ciaumĩte ũkoretwo ũkiuga arwaru a Covid-19 nĩ mongererekete bũrũri-inĩ ũcio, na ũguo njanjo ikwamba kũhũthĩka gũthaitĩra andũ a India mbere ya kwendio nja ya bũrũri ũcio. So we are working on this. We are working with the Ministry of Foreign Affairs in Kenya, working with the Indian Embassy here in Nairobi to ensure that we get what has been promised. Because on the basis of the promises, we make certain plans. We start vaccinating on that basis. And I think it is important for us to appreciate that it is not a Kenya situation. In this particular instance, is actually an Africa-wide situation. Gũkinyĩria rĩu akenya 162,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ĩyo ya Covid-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.